Aikari a itũra rĩa Mwarimu na rĩrĩa rĩkoragwo mũhaka-inĩ wa Kamuru na Ruiru nĩ makaĩte kumana na ũhagũku wa ũgitĩri kuma kĩambĩrĩria kĩa mweri wa kanana. Aikari makiuga mĩitũ ĩno ĩramatharĩkĩra ũtukũ na kũmaiya mahiũ mao. Hapa lazima ile kwanza kitu iko hapa ya kwanza ile hapa iko wale maspai wa kuchunguza hapo, kwa sababu hao vijana vile niliona watu wananifahamu vizuri sana. Ekinaĩ aya atatũ nĩ amwe a mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra aikari aya na marahobanĩirio thutha wa kũiya mahiũ mwena ũyũ. Watarudia kuchukua, lazima mwenyewe akuwe na ulinzi, ila atafanya kuanzia leo bila hapa kutaka au achukue mali yake atoe hapo, kwa sababu hao guruti wataruti. Kũringana na Samina ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mũgũnda ũyũ, augĩte atĩ ũici ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kuona abithaa a borithi arĩa me hakuhĩ marĩ taũni-inĩ ya Ruiru. Tukitafuta msaada inaonekana ni kama hata hatuna msaada tunaweza pata, na ndio hata maana tuliamua tupee AP hapa watukaribie. So ile kitu tungeomba serikali kwa sasa, tafadhali, maana tuko na a lot of public utilities, ingawaje zote public utilities zimenyakuliwa, zingine za watu private, zingine na makanisa, zote zimenyakuliwa, na ili hali tulitenga public utility wakati wa shamba ilikuwa inagawiwa inagawa hizi public utility. Tunaomba at least serikali ikuje tujenge hata kama ni police post. Aikari aya rĩu makĩũria thirikari gũthondeka ceceni ya borithi mwena ũyũ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũgitĩri wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩta Mũrugi wa Gũcu.